Mwanya mwiroreri wito wa guko kwa Mombies TV oro hamwe na Njane TV muthenya wa umuthi tukiri mwena wa Gatundu guko ni Kiambu County itura riri ritagwa Njane Mam itura ria Ituro na tukite guko mwiroreri wito ni rugano ruria rwagithi guko online rukigie mwana kiore uragikorwo akiuragwo na njira itari njega na mundu uria urakimuragire kuratwika ni muhunjia twenda kumenya hihi kuri na ikinya riyothe rioetwo ria kiwatho kana muciari wake hihi hari njira o yothe thirikari ikoretwo ikimunyitirira uyu ni mamu wa Francis na twenda tukorwo tukiraniria nake no itanathie muno reke nambe negre muruna wakwa ambe atugeithie Njane karibu sana. Yes, ni thengio muno mwiroreri wa Mombies TV na mwiroreri wa Njane TV. Nie njitagwo Njane na reke ngwire guku ni Gatundu South na guku ni kuo njiarirwo. Actually ndagiciarirwo kuria Gatundu level 5. No tugigicoka tugithama na riria ndiraiguire kwina rugano rwake ha muno nduga no nginya twikinyie Mombies na nigetha tukorwo tukiaraniria na maitu haha akorwo agitutariria maundu uria mageikaire na tugakimuhe policy muno ni twakora andu makire na kieha kiingi na ni tuguthii na mbere tukiaranagiria nao na tukorwo tukimenya uria maundu maragithie na mbere no mbere ndaya ni tukuhe kanya mama akorwo agitwariria tugeithia atwire etagwo atia na atwire guku gicagi giki turiri gitagwo atia. Karibu sana mama. Mane twajitagwo Jane Muthoni Gicini na kumukiumia ndahuriirwo thimu ndinjira ndangiuthie kanitha no ura wahuriire thimu ri ndamwirire uguo ranjira reke guikare uguo nyambe thie kanitha ndaima kanitha ni ngwika atia ni nguthie ndigana guthie ndaima kanitha ni mam wogo ni thimu wahurirwo ku Francis ararire kana ku akorirwo akiuragwo ri ringi aikarite gwa kahinda kaigana atia ni athiete thaba iyo ari ya keri guthie wira kuo na kiirwo hanika mwana keho kari kanini akimwani aretwa athie wira koguo arathiaga wira wa o muthenya ti guikara araikaraga kuu ikaraga kuu ndaoka to ni akamaga tora iria thake wiguano wake na family uri urahanaga atia ndiui acha ndingimenya we mutiri ati nginya mwakorwo ringi mukuhaniririe na family iyo acha muthenya ucio gwakorirwo gugikika kiko kiu ri hihi mwatiganiriire atia na mundu gwitwo Gicina ni twarigaine nake Juma no kimya wike akimya niguo ndaiguire Gicini muhure weta muciari ri ni hihi ni ungiendire gukinyira niki mwana waku ringi aragikire nigetha akorwo agikiko giko kiu ekirwo wakinyira we werirwo atia ni ndiakinyirire onga muru wa nyina wakinyirire we erirwo atia ndioi muru wa nyina ucio eguku mwiroreri witu mam arekire a bit down Njane na ni tukorwo tukiaraniria na brother yake yakinyirire no twende kumenya kuma kwi mam mwana ucio waku arari wa kaigana ringi hari ciana ciaku wa mbere niwe wa mbere wa irigithathi na hihi we ukimurera ri hari uria mundu amenyaga mwana wake Njane ringi arakiri na mitugo hana ate ni mwana waku ringi ni uroe ringi no eke kaundu koru kangitume kugiko ta kiu mwana wakwa ndie ndona ena uru na kubara kana ngareherwo atinganiria ngania ni ekite ona ndire ndona na ndire ndaigua hindi ya mbere kuona video ici nenda-ini cia ukinyaniria hindi kwari na he hindi tuiguaga ati gwekika undu ucio ri ni tuiguaga ati ni iria aitire uguo ni nie ndiui
o tondu na gutiri ndona mukinyirite na mam ni ndona nduri na kuguru kwega ndi kana cameraman no akora gitunie kuguru mam ni ndona wina kuguru gutari kwega hihi niki gwathire na mbere tondu ndarora kuguru gwaku ni muti ni muti wathecire na wathecirwo ri mwaka uri ngitiga mwaka urathirire na hihi wathi thibitari werirwo atia mbica yahurwo ni matianjirio amona mbica-ini mwirori witũ mam akĩrĩ ona thĩna wa kũgũrũ na nĩ njũĩ cameraman nĩ arakorwo hihi agĩkorwo akĩonania kũgũrũ gũkũ na nginyagia thaa ici tondũ nĩ ndĩrona nĩ kũimbu gũthiaga na mbere na kũimba nĩ gũturaga rĩmwe na rĩu wĩkaga atĩa rĩrĩa gwatura no gũikaria igũrũ ngaika atĩ ngaigĩrĩra igũrũ gũkahũcũka Oi, pole sana. Mam, we watuĩra mwana ũcio ararĩ waku wa mbere na nĩ tũĩ andũ ciana nyingĩ cia irigithathi nĩcio cikoragwo cikĩrũgamĩrĩra mũciĩ wao. Hihi Francis arakoragwo rĩngĩ anyitĩrĩire itemi rĩrĩkũ harĩ bamĩrĩ ĩno? Athiĩ kĩbarũa arokaga na mũtu na nyeni agoka akandugĩra. Nĩ ararĩ na bamĩrĩ? Na nĩ njũĩ wĩna ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ yaku. We nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩigua nĩ mũhunjia ũrakorirwo agĩgĩka gĩko kĩu. We ta mũciari ũngĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Rĩu ngũmũtũmĩra ĩrĩkũ niĩ ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke. Ndũkĩarĩrie thirikari harĩ? Ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke tondũ ndarĩ ũru na mũndũ. Nĩtũgũkĩhoka atĩ thirikari na nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria na nĩ ĩgũka ĩkorwo ĩkĩhe kĩhoto mũciari ũyũ na tũgakũria we mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere ona nĩ gũtwĩrorera rũgano rũrũ no tũgũthiĩ tũkwĩrũkavaga ona ngwĩciria nĩ tũkũgeria ona tũgagĩũka mũthenya wa mathiko na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arĩa makĩrĩ ho hihi na nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria hihi maũndũ makĩhanaga atĩa mũthenya ũcio na magĩtwĩre ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkwĩrĩtwo nĩ gũgũkorwo na mũrũrũngano na nĩkĩo na mũno tũgũgĩũkĩte no toguo tũrakĩona andũ nĩ mahurũkĩte mahorerete o wega. Ndiũĩ kana mam nĩ ũrakĩmenya nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano? Tũkwenda gũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ mũroreri witũ no nyende kũmenya mam nĩ ũteithio ũrĩkũ rĩngĩ thaa ici ũngĩkorwo ũgĩbatarĩka mũno gũkũ? nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩenda mũno thaa ici mam? Niĩ ũteithio no ũcio ndĩrenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩmenye hiũ ndũngĩ. Na meharĩrĩria ma mathiko nĩ ma rũciũ? Mathiko nĩ ma rũciũ? Mathiko nĩ ma rũciũ. Rĩu acio mũrona hau nĩ irima mekwenjaga. Nĩ irima mekwenjaga? Nĩ sawa mam, reke ngũrekererie tondũ nĩ ndĩrona ngoro yaku ĩrĩ o thĩ mũno mũno tũkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa wakinyĩririe ũhoro ũcio githĩ tiguo? Mwĩroreri witũ reke tũkorwo tũkĩaranĩria na brother ĩrĩa yakinyĩririe ũhoro ũcio tũkĩmenye ũhoro ũyũ ũkinyĩte nginya ha. Reke twambe tũrekererie mam hanini. Watwĩre gũkũ mwĩroreri witũ tũragĩthiĩ na mbere na gũbuata rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Francis Njane na haha na tũkĩrĩ na mwanake kana mũthuri turenda gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake. Nĩwe brother ya? Nĩ cousin yake. Turenda gũkorwo tũkĩmenya hihi hĩndĩ ĩrĩa mwakĩiguire ũhoro ũyũ rĩ we wakinyĩra rĩ wacokeirio anja ihana atĩa? Niĩ ndahoreirwo thimũ ndĩ kambe ya gwitũ, that was on Sunday morning kĩndũ 10 ikĩrwo my cousin rĩ handũ onekana na nĩ agwĩte ũguo thiĩ ndore ũhoro ũcio ũrĩa ũhana.
rĩa ndakinyire ho rĩ ndamukorire unconscious na nĩarutaga arĩ na thakame ya kurotete maniũrũ-inĩ na rĩu kũringana ũrĩa ahanaga rĩ na nguo ciake cigaikio hau outside gate ya kũrĩa arutaga wĩra. Nguo ciake arutĩtwo kana nĩ nguo iria ekĩraga aikaraga nacio ciekĩrĩtwo ikũnia-inĩ no nginya mwenyewe ndarĩ iratũ na rĩrĩa ndakinyire hau rĩ tuona ũrĩa ahana rĩ tukiona rĩu tũtingĩmũhutia ĩno nĩ police case. Ngĩingĩra hau thĩinĩ wa gate ngĩhingũra ka gate kau kanini ngĩona nĩ harĩ na arama cia gũkururio. Nona ũrĩa ũngĩkururia kĩndũ nĩ harĩ na arama cia gũkururio. Rĩu twamũrora ngari nĩ hanjirie gũka andũ 1-2 ngĩhũrĩra thigari cia iturwo thimũ ngĩmera hena mũndũ ũgwĩte haha na nĩ my cousin makĩnjũria thĩna nĩkĩ ngĩmera niĩ ũrĩa ndamũkora na gwĩtwo ndetwo rĩ ndona ndingĩmũhutia tondũ nĩ unconscious ũguo no ndĩmũhoe mwĩke atĩa mũke. Nĩ mokire immediately mokire corporal na mũthigari ũngĩ ũmwe moka rĩ magĩtwĩra tutikamũhutie makĩingĩra kũu thĩinĩ kwa mũtumia ũcio. Rĩu mwanake tondũ ndarahihia rĩ ngĩmera tũgũtinda hatwĩroire mũndũ ũyũ na nĩonekana pulse yake nĩ nini mũno makĩnjĩra ĩkai atĩrĩrĩ menyai ũrĩa mũkũmũtwara kĩ thibitarĩ. Ngĩhũrĩra brother yake rĩu ũrĩa mũcokete kwa bahati njũru kana njega na akĩarĩ kanitha ũguo nĩ atĩkire time ĩko ya thimũ no rĩrĩa oire okire immediately thigari cirũgamĩrĩire hau tũgĩkĩmuoya na twakĩmũhũrire mbica kũringana ũrĩa akĩhanaga tũkĩmuoya tũkĩmũtwara Gatũndũ level 5 twamũtwara kũu akĩoywo agĩtwarwo tũkĩmũtwara emergency makĩmũhura thakame magĩtwĩra kesi ĩno tũthiĩ makĩenda kũmwĩka first aid by the way nginya kũmwĩkĩra maĩ magĩtwĩra kesi ĩno nĩ yatuĩka rĩu nditũ tondũ mũndũ tũtingĩmũhota ithuĩ no ambinya atwarwo Thika ambe ekwo CT scan ahũrwo mbica ya mũtwe. Nĩ twagĩkire ũguo no nĩ rĩu ndiathire Thika no after rĩrĩa makinyire Thika rĩ nĩ makĩnjire nĩ ahũrwo mbica na gwatuĩka ndangĩthondekerwo Thika no atwarirwo Kenyatta agĩtwarwo Kenyatta that is Sunday still agĩtwarwo Kenyatta gũtuĩka no athĩnjirwo mũtwe agĩthĩnjwo mũtwe na arĩkia gũthĩnjwo rĩ rĩu Monday ũtukũ rĩ nĩguo twakĩirwo riboti nĩ apacire. Yes tondũ yarĩ kĩrĩa yarĩ mũgũthe mũno mũtwe. Na nĩ mwetarĩirio hihi nĩkĩ kĩa mũgũthire kana agũthĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Tũtiatarĩirio but according to arĩa maragia rĩ kũu rĩ arĩa makĩaragia makĩhetũkaga maiguaga nĩ maiguĩte commotion kũu no rĩu matingĩhota kũmenya exactly no wamũhũrire kana agũthirwo nakĩ. Kũringana na ũhoro ũrĩa ũrathiĩ gũkũ online rĩ kũratuĩka nĩ pastor wakorwo agĩka gĩko kĩu inyuĩ mwakinyĩra ta family kũrĩ family ĩyo kũrĩa arakĩrutaga wĩra rĩ mwacokeirio atĩa? Mũtumia ũcio rĩ nĩ aheanire ũhoro akiuga we nĩ aiguire nja kwĩna ũhoro no ndoimire na mũndũ ũrĩa wĩ hau rĩ ũrĩa rĩu mwana ũcio nĩ mwana wake wa mũtumia ũcio. Kwamba tũpũca hanini nĩ mũtumia ũrĩkũ? Mũtumia ũcio rĩu mwene kũu mũciĩ ũcio rĩu nyina wa pastor tondũ nĩ magĩthire makĩdemonstrate rĩrĩa tuonire thigari after kũheo ũhoro wa gĩkuũ rĩ tũkĩmenya aya rĩ ona matirĩ mareka atĩa maratekĩrwo any action cause nona rĩu Sunday makĩmũtigaga hau gate-inĩ akomete na matia informire nginya family members kũringana na ũhoro ũcio so thigari tiatekire action ya kũnyita andũ arĩ nĩgetha mathi makĩheana information ya kũragĩthire so andũ aitũrwo nĩ marakarire mũno tũkĩdemonstrate rĩu twathi kũu nĩguo thigari ciokire nginya cia Gatũndũ gĩũka rĩu gĩkĩmanyita na rĩu so far ona pastor ũcio rĩu bishop ũcio rĩ yanga pastor sijuire rĩigua akĩnyitwo mũthenya ũcio batwarwo Gatũndũ nĩ macokire makĩrekio rĩu bacoka kũrekio rĩ othe marekirio no information ya twena right now nĩ atĩ nĩ moima igoti-inĩ na matwarwo 14 days in custody remanded. So no tũgĩcokerie thirikari ngatho tondũ nĩ ũrakĩona nĩ irakĩruta wĩra wayo no he kaũndũ itarĩ ndĩranyita kũrĩa ararutaga wĩra rĩ arandĩkĩtwo nĩ pastor arandĩkĩtwo nĩ brother ya pastor wĩtagwo Brandon Karanja ũcio no aramwandĩkĩte
no rĩu compound ĩyo rĩ maikaraga no ata nyũmba ĩno na ĩno rĩu kwa pastor nĩ gũkũ mama mwe nĩ gũkũ nake mwanake arakomaga ta kanyũmba gakorwo na haha rĩu ũcio my cousin araikaraga kũu compound ĩyo yeah na wiguano wake tondũ nĩ tũkũrĩtie mam hau gabere na twĩra we ona ndaroĩ wiguano wake mũno na family ĩyo we tondũ nĩ ũragĩkinyĩrire ndeto rĩ wiguano wake na family ĩyo rahanaga atĩa zino wiguano wa mũthemba ũrĩkũ ta rĩngĩ relationship yao rĩngĩ nĩ maraiguanĩte na mũhunjia ũyũ kana hihi nĩkĩ agĩacũngĩrĩria nginya makorwo kũmwĩka gĩko ta kĩu we mũhunjia nĩ aretwo maũndũ tũingĩ aneka gũkũ na tũgakĩigua na ũguo rĩ on my side no njuge ti mũndũ straight no mũtumia ũyũ rĩ ti mũũru no twamũũria tondũ nĩ twa rĩrĩa etĩkĩrio kuma nyũmba nĩ twamũrangirie twĩkĩmũria gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ ahũrwo rĩ ta tũhe nĩkĩ agĩtwĩra he hĩndĩ mwanake ũcio athire na iria gatũndũ rita 5 athiĩ rĩ atĩ acokire mũrĩu na gaboyo no gwatuĩrio iria ndatwarire kĩ harĩa agĩrwo nĩ gũtwara so kesi ĩno ya iria rĩ nĩyo ĩtũmĩte mwanake ake atĩa na kesi ĩyo yarĩ magĩkwĩra rĩ kesi ĩyo ya iria rĩ yarĩ about a week ago a week from that Sunday now yarĩ about week or 4 days no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mwanake athiaga kũgĩra nguo ciake nĩgetha atĩa aime wĩra koguo nĩendaga kuma wĩra gũcenjia wĩra gũtiga no no igua nĩ marĩ na ũhoro wa iria rĩrĩa akuĩte na rĩu tondũ nginya mathiko nĩ ma rũciũ rĩ na mũrenda rĩngĩ kũmũthika na mũtirĩ nginya shua tondũ kũronekana ta mũtarĩ shua ũrĩa ũhoro ũcio wothe wathire na mbere postmortem ilifanywa na ikaonekana kũgũthwo mũtwe nĩ kũgũthwo mũtwe nĩ mũtwe na mbaru koguo nĩ kũragwo orage yes of course wow na mũthenya wa mũthĩ kuma kumena mũrũrũngano ngĩthiĩ kana nyinyi nĩ mũĩ nĩ kuma kũgĩa na rĩu rĩ niĩ hakwa ndingiuga kana gũkũya kana gũtikũgĩa no rĩu nĩ mũingĩ ugaga niĩ ndingĩhota kũruta ũira ũcio but anyway andũ no matake action tondũ rĩu gĩtigĩko kĩega gĩkĩte itũra by the way ona ndũgĩkena mũragĩirwo mũndũ cause andũ magĩkira rĩ ũguo noguo kũrĩtwara gũthiaga na mbere wow nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo Brandon nĩ araingĩrĩrio mũno na ũhoro ũyũ hihi nĩ mũgerete kwaranĩria nake Brandon nĩ atwaria nake hĩndĩ yokire thibitarĩ Gatũndũ rĩ nĩ aririe akiuga atĩ anga nĩ gũtũma mbeca cia mbica but from then rĩu ndĩrona agĩtandaa mitandao-inĩ akaiga andũ marĩkia kwaria mĩnyonyo yao rĩ mũndũ akunda maĩ ngirathi ĩmwe mũthenya ũngĩ ningĩ arandĩka atĩ andũ a ituro nĩ arogi mũndũ ũrĩa arogi yothe ituro ũrĩa maranjĩkire tondũ ndagĩire mbeca rĩu nĩ maranjiguĩra ũiru ona na so far nĩwe wakĩmarutire ũtukũ ũcio makĩritwo nĩ borithi koguo nawe ndara support rĩngĩ inyuĩ asa so gũtirĩ ũteithio mwakĩrĩte kuma tũtirenda wake we want justice yes wow ndĩrenda warĩrie rĩngĩ hena rĩngĩ mũndũ wa thirikari kana thirikari ya gũkũ Gatũndũ hihi mũngĩenda ũhoro ũyũ ũteng'erio na njĩra ihana atĩa ona kono ũteng'erio tũmenye ũhoro ũcio rũciũ rĩ na ũrĩa guilty akorwo charged na murder cause tũtingĩenda rĩngĩ gĩko ta gĩkĩ gĩkonekana gũkũ andi ndaigua mũndũ ũragĩtwo is the first person na thirikari nĩ yonyete kũmĩhoya kĩndũ kĩmwe ũndũ ta ũyũ wa happen take quick action tondũ andũ nĩ arakaru no gwĩkĩke kĩũndũ kĩũru o mũrĩ o hau tondũ andũ mũtingĩhota mũingĩ ũrana warĩ hau thigari ciarĩ hau rĩ korwo twendire gwĩka ũndũ mũũru matingĩatũhotire yes mwĩroreri witũ no ĩkorwo kĩigua ũhoro wothe na ngwĩciria cousin ĩno yake Njane nĩwe wagũgĩkorwo agĩtarĩria ũhoro ũyũ na njĩra ya wariĩ na njĩra njega mwana ũcio ararĩ wa mbere gũkũ family ĩno nĩwe irigithathi rĩa gũkũ na nĩ tuona nginya mamu wao ena thĩna wa kũgũrũ hihi family ĩno ĩngĩkorwo wetawe tondũ mam nĩ araremwo nĩ kwĩyaria ũngiuga nĩ bata ũrĩkũ mũnene rĩngĩ mũndũ wĩ harĩa angĩenda gũteithia family ĩno hihi nĩ bata ũrĩkũ ũcio mũnene mangĩkorwo magĩbatara rĩu ta mamu rĩ nona mwanake ũcio rĩu ũcio gĩcini no ũramũrehagĩra iria gũkũ rĩngĩ rĩrĩa arenda ũteithio wa gwatũrĩrwo kĩndũ ta ngũ no ũrokaga kũmwatũrĩra no
ngũmũtiga nakĩo andũ tiake na hihi kũrĩ rĩngĩ na mũmbunge MCA kana ona mũndũ o wothe wa thirikari rĩngĩ ũgerete gũkinyĩra ũhoro ũyũ kana gũcera gũkũ? No hatirĩ. Mũmbunge wa gũkũ nũ? Mũmbunge wa gũkũ nĩ Kagombe. Kagombe Gigi Kagombe. Na MCA nĩ Njũkĩgara. Na gũtirĩ ũkinyĩrĩtie ũhoro? Gũtirĩ ona ũmwe. Kana ona kũgeria rĩngĩ gũteithĩrĩria meharĩrĩria ma nothing. So literally nĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩte tiga aikaria gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ umĩte na nja goka kũmũnyitĩrĩra. Gũtirĩ nginya administration. No. Wow. Na ngwĩciria tũgũkorwo tũgĩkĩrora mũndũ ũmwe ũngĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake na twakĩaga mwĩroreri witũ cousin yake na gĩkorwo akĩaria ũhoro ũyũ na njĩra njega na ũgakĩigua nginya mathiko nĩ ma mũthenya wa rũciũ no twĩkĩre namba harĩa angĩkorwo mwĩ comfortable tondũ ndona mam ndarĩ sawa biũ no ũtũhe rĩngĩ namba ya mam? Ĩkorwo 0K namba ya mam turorere tukorwo tugigwikirira hau mwiroreri witu tondu mam ni arakioneka ndakiri sawa na nikio atanakihota gukorwo agitariria ndeto ici na agakiuga na ndakinyirire na tugakihoya ati mwiroreri ni wega rimwe tugakoragwo tugisupport andu taya ona kumariria kumahe message ya kumumiriria tondu ni mane hinda iritu ni tugukorwo tukimwikirira mbica ya uria maundu guku makihana na ngakihoya ati mam ni ekugia na thayo na aria angi hakuhi makorwo makigia na thayo na ngakiuria ona thirikari ya guku aurugamiriri wa guku ni wega moke tondu rucio niguo mathiko itigwo ni wega ona mangikiona MCA wao kana MP wao ri no magikene na no ni mekuona ni mawira ni urakirutwo na ni mekuona ati uthuthuria ni ukuharakishwo na mwiroreri witu reke ngorwo ngiguthomera namba ĩno reke uthome riwe 0789 882 193 no njokere rĩngĩ 0789 882 193 ekwita Jane Jane Muthoni. Neyo niyo namba ya mam ni tukwaranirie nake hau gabere ndrenda riri ukorwo ringi ugituma ndumiriri kwi mubunge wa guku igi uhoro uyu na ni njui no tukorwo tukishaka video kau na ringi kamukinyire githitiguo okay MP netuokirie tene muno na tugiguthura maundu tamaya mara happen constituency yaku na nduroneka ona hanini even wetherera namba ya mundu ungikinyira ona gutuma mundu umwe arako wendo gugiuka utume mundu umwe waku no utume PA waku kana mundu umwe waku close to you okay amenye horo uragithie cause inye ni mwega no turugamire na kufuata maundu tamaya cause makinya magitho tutangihota gukinya ithui please do whatever you can na we Mr. Njũkĩgara our MCA onawe oguo noguo ngukwira na no uke wionere maundu gukuria makihuana. Thank you so much. Wow. Kagombe ni muruti wira na ni tukwihoka ati ni ugukorwo kimathikiriria na hihi rucio ona kana muthenya ungi ni uguka umacerere ukorwo kiaraniria na family no na ningĩ ukimasupport uria wothe ungikihota. Na niki hihi mwatwe itwe ria guthika mwanake wanyu mutonete kihoto giake? Because now the bill is still accumulating in the hospital. Tutikiri na mbeca icio nyingi cia gwika ate cia gukita those bills. Na nona mundu wa postmortem ndagikigwo muno. According to the facilities we have. No ni mukiriete bill yothe. Bill gwiciria ni tukuhota kumikiria umuthi. No ni tigarite. Ni ndigaru. Ndanona ringi macira maingi tamaya ringi mundu athikwo ri ciroco kahana ta worira. Hakwa ni I don't think so. No muguthi na mbere na gwetha kihoto. No nginya. Tutingĩtĩkĩra mwana witũ rĩrĩ ũguo. Wow. Na weta cousin yake ri nĩ njũrĩ ngi nĩ mũreranĩirio nake na nĩ oĩtwo mĩtugo twake. Mĩtugo ya gĩcini ri nĩ ngĩracũngĩrĩirie gwĩko gĩko kĩu. Aca. Ndiĩ ndaigua andũ ekĩte mũru ni hakwa. Tona maita maingĩ nĩ aragoka mũciĩ tugatinda nake tugoka huko hwaĩ-inĩ tukanyihia hwaĩ.
rĩngĩ akanyumagaria agacoka na mawĩra make marĩa arutaga nĩ mawĩra perfect ona to gũkũ tu arutĩte wĩra aca naruta kũndũ kũingĩ nĩ arutĩte nginya Blue Post Hotel wanyita ũngĩona mũndũ araruta mũkawa ta ũcio rĩ nĩ mũndũ kĩna mĩtugo mĩũru kweli ya na nĩ arutĩte nginya na gũkũ kũndũ kũigarĩte nĩ mũtumia ũngĩ kũndũ aruta wĩra bucĩrĩ-inĩ is a good man yeah Jane wena kiriki niĩ ngwĩciria tũgũtirihĩra hau we mwĩroreri wa Mombis mwĩroreri wa Njane TV ũtwĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩtirihĩra hau rũgano-inĩ rũu nĩ twaheana namba ya mam ũngĩenda kũmũ-support na njĩra o yothe na nĩgetha akorwo ona akĩhota gũthiĩ rĩngĩ hihi thibitarĩ nĩgetha arorwo kũgũrũ kũu ona ningĩ mahote gũ-clear bill harĩa gĩtigarĩrĩire na nĩ mweka ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ tũmwendete mũno mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ngwĩhoka MP wa kũndũ gũkũ nĩ agũkorwo akĩingĩrĩra ũhoro ũyũ na agĩkorwo na gũteithĩrĩria ũrĩa angĩhota niĩ njĩtagwo Njane nĩ wega nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ kwĩrorera channel ici Ngai wa muoyo amũrathime ya na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ rũgano rũu nĩ rũgano rwĩna ruo ũkĩrora mwanake ũcio nĩ ũrakĩrĩ irigithathi rĩa family ĩno ona mamu wao ndarakĩhota gũkorwo na kĩaria kwĩitũrũra wega no kĩrĩa marakĩenda mũno nĩ kĩhoto kĩa mwanake wao na tũgakĩhoya atĩ kĩhoto nĩ gũgĩkorwo gĩkĩoneka gũkũ around nĩ kũrĩ na atumia kũrĩ na anake na ũmũthĩ nĩrĩo kuma na muthenya wa irima nigetha mwanake akorwo agĩkĩhurũkio muthenya wa rũcio koguo ũngĩhota gũshare nginya video ĩno Njane ikinyire andũ aingĩ ikinyire MP Gigi Kagombe nigetha family ĩno ikorwo ikiona kihoto kiao ukirora nginya mam akiri na thina wa kũgũrũ na twagwĩkĩrĩra namba hau ĩtĩkĩra tu kũnyitirĩra mutumia ũyũ nĩ tondũ nĩ kũronekana nĩ atiga gap mwanake ũcio nĩ atiga gap harĩ mamu wao a very big one yeah na tũkũrĩkĩria hau tũgakĩtanya nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũbuata rũgano rũrũ in case of anything mangĩkona kĩhoto kĩao no tũgakorwo tũkĩmũmenyithia gũkũ nĩ kwa Mombis TV oro hamwe na Njane TV niĩ njĩtagwo Mombi Wachira tukauga nĩ ngatho cia mwanya warĩkia kuona video citũ mĩkaga sure nĩ ũra-subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yako comment section-inĩ nginyagia hĩndĩ ĩngĩ bye bye.